Thutha wa Ndereti ĩgie kana arĩmi a majani nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrengwo kilo ĩmwe harĩ o kĩondo kĩa wendia wa majani, rĩu ũrũgamĩrĩri wa matinga maya nĩ umĩrĩte na gwĩtetera. Directors aya me haha, aya nĩ akũgitĩra kilo cia mũkũria wa cai, na nĩtũramenya inegene rĩrĩa rĩraiguo nĩ directors aya twarutire. Katinagia kĩrĩa kĩagĩrĩirwo 0.5, it will never achieve the business case ya 23%. Nikio turaugire ni tukuongerera another 0.5 nigetha kinye 1 kg to achieve business case ya 23%. Na ndongiuga umurimi wa majani utena 23% tondo gutembia tharoreka. For so long murimi wa majani wa Kirinyaga ni akoretwo akiruta wira utaramutethia. Arũgamĩrĩri amaugĩte atĩ harĩ o kĩondo kĩa macani mũrĩmi akoretwo agĩtinio nuthu kilo, no marendekithia kilo ĩmwe, na ũũ nĩ kumana na rĩera kaunti-inĩ ĩno rĩrĩa rĩcũngagĩrĩria macani magĩkinya itinga gũkorwo matete kilo, o ũndũ ũmwe na macani marĩa makoragwo makĩũrĩra banda-inĩ. Etikira turamwĩra atuongerere either nuthu kana kilo ĩno ĩmwe nigetha tuone kana nĩ kũhota gũkava maĩ macio maroneka na ku maintain the factory. Na turamahe matuhe kindu mĩaka 4 kana 3 kana 2 iria tugukorwo in office twahota gukorwo kindu 2. Igũrũ rĩa bataraitha maugĩte atĩ thirikari nĩ yarekereirie bataraitha ya raithi na arĩmi makĩheo na ciringi 3,000 mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ arĩmi marenderio ciringi 6,000. Fertilizer nĩ rarehirwo na thirikari ĩratũteithia, na rĩu fertilizer mũkũria arenderio 3,500. No siasa nĩ mũraigua siasa cikĩhũrwo, fertilizer rendio ciringi 3,000. Wa mbere tũracokeria thirikari ngatho mũno nĩ ũndũ wa subsidy ĩyo maratuheire. Arĩmi matarĩirie atĩ ikinya rĩa KTDA nĩ rĩa gũcokia mũrĩmi na thutha, makiuga atĩ wendia wao wa majani nĩ ũgũthũka wona mongererwo nuthu ĩngĩ harĩ ĩrĩa makoretwo magĩtinio. Koguo mũndũ atwara kondo gake atinio kilo ĩmwe na nuthu mũndũ ũcio nĩ ndĩronio wambinyĩrĩria mũno. Acoka majani-inĩ rĩngĩ akumĩra na cai ũngĩ. Koguo ndaikara thĩ ndĩrekire mathabu ma mwaka mũgima kilo iria nyingĩragia ngona nĩ igũkorwo ikĩũra kilo nyingĩ mũno. Koguo ũndũ ũcio ni bakwa nĩ nĩiguo wangenia na ndĩrona piu mũrĩmi wa majani ikĩtio bandũ gakoni-inĩ. Rĩu tũtikwenda gũtinio mbeca icio. Tondu ona twatua mũtui tũramũrĩba ciringi 12. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratigĩrwo mũrĩmi. Gũtikĩndũ tũratigĩrwo ona kĩ. Tondu angĩkorwo nĩ tũkoretwo tũkĩenda tuongererwo mbeca rĩ, tũcoke tũtuĩke nĩ tũkũrengwo ndũkuona hau hatingĩũka wega. Seneta wa Kirinyaga na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũrĩmi bunge-inĩ ya Senate areganĩte na itua rĩrĩ rĩa ũrũgamĩrĩri wa ithĩ rĩa kũrenga mũrĩmi kilo ĩmwe ya macani. Kuo ndĩrarũgamia mũrũgamo mũmbana chairman wa Senate na seneta wa Kirinyaga. Gũtĩ arĩmi, gũtĩ mũrĩmi mũtigetigĩra gũtinio kilo ĩmwe kĩondo kĩa macani, gũtĩ kilo ĩmwe gũtinio kĩondo kĩa macani, igũtinio iraragio mbere na gũtĩ mũbango tocio gũthiĩ na mbere. Guothe ũrũgamio na ũmũthĩ mwaka mũku mĩaka 10 ĩgũka tũtigwĩtĩkĩra gũtinio kilo ĩmwe ya macani. Na rĩendekithia rĩa kũrenga mũrĩmi kilo ĩmwe ya majani harĩ o gĩkabũ rĩtũngĩtie ũregani mũnene nĩ arĩmi hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, na kũrĩa maugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũmunaga guoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.